Na mĩtakaa nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa ikĩro ciayo mũno na nginya mĩaka. Yes. Rĩu mĩtokaa nĩ ĩrĩ marika. Ta rĩu ndaĩ no cikorwo ciĩ rika rĩa kana. Ĩĩ, ndaĩ. Yes. Kana karĩa getagwo gakũrwe rĩ, ngwĩciria kau no getwo karika, rĩu kangĩ tũkarika gakĩ? No getwo rika rĩa naki. Rĩa naki. Gakũrwe. Ĩĩ, gakũrwe. Karĩa gakuana na icio. Ngai nĩ ikĩrĩ marika. We nginya rika rĩa mbarũ. Ici rĩu DM. Ĩĩ, icio nĩ rika rĩa mbarũ. Rika rĩa mbarũ. Rĩa huru mbarũ. Rĩu nacio o ũrĩa irathiĩ ikũrĩrĩire noguo ciĩ mathĩna. Na ngari nĩ ũkĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo maintenance. Ona ũigua andũ makiuga kũgĩa na mũtokaya rĩ, the people who don't like imagining you can spend a lot of money buying a motor vehicle, maugaga kũgĩa ngari nĩ ta kũgĩa mũtumia ũngĩ. Ĩyo ngari nĩ demanding. Yo nĩ demanding tondũ nayo rĩ, kĩndũ gĩothe kĩragũ facilitate rĩ, no mũhaka kĩrĩ gũkinyĩra kidogo. Ĩĩ, no ĩrĩgwĩtia. No nayo ngari ũgĩkorwo nĩ ũmĩroraga wega rĩ, ĩkũringana na service kĩ, nayo nĩ kũguthũkagĩra ũru. Yes. No kwĩ andũ marekagĩrĩria ngari wega. Biũ. Ũkona ngari ĩyo nĩ D something, no ĩhana ta ĩcũnagwo nĩ njogu o rũcinĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩharĩro. There are people who are horrible with their vehicle. Na ti kwaga mbia. O ũguo. They are just reckless. Don't care. And there are people, they are, especially men. Men can take care of their vehicles. Mũno. Yes. Mũno. Actually, ũngĩ compare rĩ, ici ta rĩu a lady gwake rĩ is very clean and squeaky clean. Carpet gũkũ. Rĩu mũndũrũme rĩu nake ũtheru wake ũkoragwo ngari-inĩ. Yes. Ĩĩ, ngari nayo nĩ, you will say a lot about a man. Ona nĩ arĩ gatambaya ũguo ikakĩhura ũguo. We have a connection with our gadgets and our machines. Yes. Rĩu kwĩna holiday ta ĩno rĩ, nĩguo mũndũ onaga time ya gũtwara ngari ĩthikĩrĩrio. Atĩ thikĩrĩrio. Yes. No ĩkorwo ĩtarĩ problem kana he kaũndũ ũkoretwo ũkĩigua ũgatĩrĩrĩria. Ũkauga kau no geterere. Kana wagũtha irima ũkaigua ngu. Ngaci icio nĩ mbu. Nĩ nĩ mbuci. Ũkauga rĩu rĩu tondũ kwĩ holiday reke ndoke kwĩ mũngai kana kĩnogu. Athikĩrĩrie ngari ĩyo kahora. He kanegene njokete kũigua harĩa back left. Yes. Ndiramenya nĩ gakĩ. Na nĩ tũnegene twa ngari rĩ, ũtarĩ mbia rĩ, angĩkorwo nĩ wona gatiarehe itawa na gatiratũma ngari ĩte mwerekera rĩ, amba ũtige kũhingũrithia. Ũhingũrithagia makandi gakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno rĩ. Atĩ ũrauga yambirie kũnegena rĩ? Ona nĩ ona ona nĩ ĩgeretie tarĩ ya kũneana. Na we ũreciragĩria nĩ kaũndũ kanini. Ũkamwĩra atĩrĩ, tondũ ndirĩ mbia rĩ, mĩcokanie ũguo yuma. Ĩno no tũgũrire amu yothe. Ĩno rĩu ndĩngĩcokana. Ĩno akĩrĩ kĩndũ gĩthiru. Rĩu mũndũ nĩ athikagĩrĩria ũkaigua, is it that hazardous? Ũkarĩa mũri. Mũthenya wa mũthĩ nĩguo ũtwaraga kĩ? Ũtwaraga ngereci. Ũkera mũngai ũhora nyamũ. Yes. Makanika mohoraga. Ona ndambaga gũkwĩra nĩkĩ. Okaga kũnyitĩire kĩndũ ta disk. Nĩwona? Ona nyamũ. Kamũria nĩkĩ? You know you are clueless and they know. Wakĩona nyamũ yaku. Wakĩmĩrora. Na ti bahati yekinya. Kamũria nĩkĩ ĩkĩte? Nĩkĩ ĩkĩte kana ĩno ĩrenda njerũ? Njerũ ningĩ. Kamũria ĩrakinyia kĩ? Reke ndagĩka ĩmwe. Tũrie kĩanda. Tũrie kĩanda. Macogu. Macogu. Oti salamu alaikum. Macogu, oxygen sensor ya Mark X ĩno njerũ ĩrakinyia kĩ? Sawa. Ĩno 34. 34. Ngiri 34. Ngiri 34. Ĩĩ. Thaa icio na kũhingũra kũmĩcokia rĩ, ngai ĩno ndĩngĩkinyia roundabout. Wai. Okay, nĩ kũrĩ ya Taiwan ya 28. No nayo ũgacoka haha thutha wa ciumia. Kaba ũkagĩa pressure. Ah. Rĩu hau nĩho wĩkaga atĩrĩrĩ, okorwo for example rĩu ũthiaga makanika waku akorwo kangĩma rĩ, nĩ wambaga gũtiga ũkaingĩra cia bara ũthiĩ Nyĩrĩ ũkahang'e. Kana wambe ũhinge ibata rĩngĩ. Yes. Ũkore andiru nayo. Ĩĩ. Rĩrĩa gĩthĩ ũkahũrĩrwo thimũ, Ragori, Oi. Ari ĩno yaku rĩ, fan belt ndĩrathiũrũrũkia alternator. Ĩkĩrehire ithuĩ tiri ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩratura ngari kana nĩwe mũragũri? Ũrakiuga ndĩrathiũrũrũkia, kaĩ ũkire nakĩ? Ĩ nĩkĩ Nyamũ we? ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩreka rĩu, betiri ndĩracanji, nĩ mwaki ĩrarĩa burĩ. Koguo rĩu To tũkĩmĩcenjirie. Kayagĩthũkia narĩo rĩu tũrekĩrĩte ũngĩ. Rĩu niĩ nĩ niĩ ngũmenya yathũkia na rĩ kana nĩwe ũtwarithagia ngari. Nyamũ ĩyo tũtiramĩkĩrĩte anga mweri wa ĩrĩ. Nyamũ ĩyo ĩthiaga kilomita 30,000 na ĩthiĩte 54, ona nĩ ĩkũhete service ũkĩmũra ĩgũkinyia kĩ. Ndũ yaku fan belt nĩ ĩrĩa ndaihu. Rĩu tiga kwanjia ithweri cia nĩ ĩrĩa ndaihu nĩgetha ũndĩhie goro. Aca, ĩrenda 10,500. Ah, cokia ĩrĩa yuma ho, niĩ noguo ngwĩka, no ũmenye ndĩracanji gĩkĩre ijinga makari maya nayo ngari ĩyo nĩ watwĩrie tũgũre ngari njũru. Nĩ ndagwĩtire ngĩthiĩ kũgũra ngari ĩyo no ũkĩnjĩra ĩ sawa. Rĩu nona ũrĩa twĩtirie indo ũkĩona ĩno na nĩgwĩtĩtie akakũhe example cia mũndũ ũrĩa ararĩ haire yake aramũrĩire 130. Ũ. Ĩ karũri. Ah, niĩ ndauga ĩhurũke. Karũri ararehire kiraũni yake haha ĩrĩa tirie 130 na ndaranegena tiĩ nĩkĩ kĩrakũgia na NZE. Aca, ũcio na mbia. Okay, sawa, gĩkĩre na ndũkahe thĩna ũngĩ niĩ agokaigua itora rĩrĩa check engine rĩ rĩekarĩte kuma rĩ rĩu tigana narĩo, rĩu rikaga rĩakanĩte. Nĩ wakaricenjetie rangi. Kora kĩndakarĩra niĩ nĩ gũkwĩra mathĩna ma ngari yaku waini ũkaigua kabiru goka 57,500 akwa cioka 57,500, ndũgĩcoka wĩkĩre rĩmba ya 5,000. Ah, niĩ ngari ĩno rao ithe ndwanjĩrĩirie kĩrĩa Volkswagen itirĩ maũndũ maingĩ. Ĩ, ngari ĩno, ngari yothe yanakĩria mĩaka kuma ĩnana rĩ, nĩ ikoragwo na tũmathĩna. Ah, niĩ wera nĩwe warorire ngari yarĩ njega ũkĩgũra nĩ mũtwarithia. Ũrokorwo kwanja wanamĩhutithia ngari ĩno yanjirie mathĩna maya kuma rĩrĩa waringithirie. Rĩu akona rĩu nĩwe ũkũgũrũkia mũkarĩha na icio wauma arakumagaria na gathimũ na menya ngari ĩyo ĩ kilomita 94,000 na nĩ endaga gũcenjio timing belt yakinyia 100. Ngwendaga ndigithia we nawe maũndũ ĩ ngwendaga tiga kũnjanĩrĩra, ngwendaga ũmenye ũguo na wĩbange to yuma 70,000. Wacokerwo atĩrĩrĩ, na hau gatagatĩ ka ngia na injini rĩ, he cirũ ĩyo ũmũrakaragĩra. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩka tiga ũgwĩka atĩa? Tiga gũtura. Kana ũgathiũrũrũka ĩ rĩu ũrange mathaa ũgĩcoka gwĩ kĩnogu rĩ, agakwĩra, "Wauga ũrathiĩ Nyĩrĩ rũciũ?" Ĩ, ndĩrathiĩ Njĩrĩ. Nĩ ũgwetha means. Nĩkĩ? Ai, ĩno rĩ, no mwaka tũhingũre ngia yothe. Ĩno ngari yaku ndĩohoragwo ta ici cia kawaida. Nĩgetha ũkinyĩre gaka no mwaka wohore mounting yothe, wohore ngia, na wambe ũrute nginya starter na alternator nĩgetha ũkinyĩre kĩu kĩrĩa tũratura. Koguo ndũngĩmĩoha ĩno ndĩngĩkinya Nyĩrĩ. Niĩ ndũraire ngari ĩturu. Wetha ngari ya gũgatwara rũciũ ũke ma. Ah, kabaita angĩgĩũkire ũmũthĩ ngarehe mande ndauma Nyĩrĩ. Nayo ndĩngĩagũkinyia Nyĩrĩ. Ah. Rĩu nĩ tũcoke twĩke atĩa? He ũndũ ũthiaga ngaraci, ũthiũrũrũkĩte rĩu macuguri maku, macoka ngaraci thinacara. He ũndũ ũkoraga ngari ĩikarĩte. Ũkarigwo no tũkũinũka. Ũkamĩona ĩ mahiga igũrũ na ndĩrĩ mũndũ rungu, ũkamenya he ũndũ ũremire. Arĩhingũre bonnet. Mũgeni kĩ? Ah, ngari ĩno yaku ndakwĩ indo ciao itionekaga. No agũria ngĩkwĩra. Rĩu plug ciayo rĩ, nĩ iria ndaihu. Citũmanĩtwo nginya wĩtagwo atĩa kũrĩa industry iria tũthiaga. Itironeka. Andũ agũra spare industry area. Nduka nene mũno. Nginya mũhĩndĩ waku ndarĩ. Rĩu ici Nderirwo mũndũ wĩna cio na ikuru. Ona rĩu nderehe ũmũthĩ. Arĩ we ngũhetwo waru wa ino ndaroya thimũ. Yagĩte nginya ĩtagwo shamas. Wekĩrwo kĩndũ kĩagĩte nginya shamas. Gĩtikuoneka narua. Ngari ĩno na nĩguo ĩ nini vits rĩ, indo ciayo ci igũrũ na ti nyoneki. Gathe rĩ, nĩ mũigi gĩthanga mũno ningĩ makĩria. Mũgathe ũmũthĩ nake nĩ arokire tene. Yes, nĩ arokire we. Nĩ atiriha wĩra ũcio tene. Yes, twendaga kaũndũ kau tũkarĩa ranjio twĩroreire. Akiuga fellow Kenyans, twendaga fellow Kenyans gathiange kĩario arangi ũguo tũkĩrĩa ranji tũroreire, no mũthĩ nĩ arĩkia tene. Yusufu wanu okire tene. Yes. Thaa 3, I think around thaa 3 na kuota nĩrĩo akũingĩra kĩwanja. Yes. 9:15. Ona gũkĩra atongoria amwe mategwĩkinyĩtie. Mũgathe ũyũ wĩkuo nake na ithaa rĩ, nĩ mũtene. Yes. Ũcio ũngĩ warĩ ho hau rĩ kidogo nĩ atũheaga ka allowance. Gakũ ndĩkinyĩte. Ndĩkinyĩte. Rĩu ũyũ nĩ we we mwĩha. Nĩ mũkinyu. We mwĩkũ. Akiri haha. Na nĩ arakũrĩrĩria. Rĩu mũndũ aragĩria, akiri we arorĩrĩria. Nani ainga ya ida ndaire Gĩthumo. Gĩthumo. Ndaire Gĩthumo. Atĩa we. Wĩ kũ rĩu thaa ici? Nĩ ndahĩtũka Abasi. Abasi. Utamenya ũrĩa ũgwĩka we. Mwĩna chopa. Reke ndĩmĩhihinye ndĩ bara. Mwĩna bara. Ah, aria ino arĩa mũnetege we. Hũrĩrai cudi. Hũrĩrai cudi muoywo. Ah, nĩkĩ nake agĩũka tene ũguo? Ndĩragwĩra atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa tũkĩra rĩu kwĩrorera mĩcere TV-inĩ rĩ, nĩ tũrigirwo ĩya. Na nĩ tondũ nĩ holiday rĩu rĩmwe mũndũ nĩ atendaga gũkoma koma. Yes. Kũrĩa andũ matanakorerera parade magĩũkĩra. Aingĩ tũtinamĩkora. Tũiguire permission to announce mauma. Na hau nĩho rĩu ũhoro ũkoragwo. Mũgathe nĩ arokire. Nĩ arokire tene. Thaa 3:30 nĩ agũka nguĩte parade. Ona gũtuĩka factors iria cikũguo cio nĩ megũconsider kĩndũ gĩtagwo weather. Tondũ Kericho nakuo nĩ ĩitĩkaga. Kericho nĩ kuraga. Kericho is a tropical highland. Ona kĩroko nĩ kũrokete kura. Yes. Andũ arĩa maigĩrire kĩwanja gĩũtakĩte rĩ. Yes. Nĩ makia ndoro wega. Ona mũgathe ũngĩrora mbica yake close up rĩ. Nĩ agĩire gatoro kani. Athi parade. Kani. Rĩu kũu nĩkuo gũtwara maũndũ macinani. Yes. Ĩĩ. Na nao maneiba maitũ ndinamona kũndũ kũu twekaga ii magĩtagwo Madaraka. Nä njikirie ritho ndinona ndinona mapresident a mabũrũri maya tũkĩrigainie. Yes. Ndakiuga hihi no gũkorwo magĩtagwo Madaraka na Jamhuri. Ito ngwĩciria rĩu Mashujaa nĩ maroraga makona nĩ igongona rĩa kĩmũciĩ mũno. Ritũ mũno. Makona ũndũ ũcio nĩ wa mũhĩrĩga. Ĩĩ. Ĩĩ, mahota gũka gũkũ maburũti. Yes. No tũtinona ona ũmwe. Ĩĩ. No ngwĩciria Madaraka nĩmo mokaga mũno. Ĩ, Madaraka na Jamhuri. Nĩ to Jamhuri no is Independence Day. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Andũ a Kericho no maringithia rwĩmbo ĩ. Mũno. Emily Chepchumba igwanithĩrĩio iyo mune mama ĩ. Ndona mũgathe nĩ ekũmũtonyaga. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Nginya nĩ mahũrithirie karĩa karĩrĩ Ĩĩ. karĩa keho koirwo nĩ getagwo atĩa mũndũ wa rũgongo mũini Ũrĩkũ? ũyũ ũyũ makorwo na wa iria. Mũgani huyo. Ũyũ Saiki. Oh, Saiki Junior. Nĩ rĩkoragwo Oi Samantha. Nĩ mahũrithirie kau. Ĩĩ. Utebebwa lelete. Gakora nginya mawaziri. Mekue. Andũ arauga ũguo andũ nĩ mendete. Ĩĩ. Totorĩ Ĩĩ. ekũhana tarĩ we kondakta wao. Women rep wa Bomet. Ekũikagia nginya moko igũrũ ũguo. Emily Chepchumba igwanithĩrĩiyo iyo mune mama ĩ. Iyo mune tali ĩ. Ndakĩrĩ mũciĩ. Ĩĩ. Eh, nĩ maiguire kĩũndũ kĩega mũno. Ĩĩ. Ah, kĩhoreru. Kĩũndũ kĩu kĩmũkuhĩrĩirie itũra ti kĩũru. Yes. Ĩĩ. Rwĩmbo nĩ mendete nĩ nao Kalenjins rĩ ha rwĩmbo rĩ Ĩĩ. matiraihanĩrĩirie na ikamba Ĩ, na nyĩmbo ciao nĩ irĩ speed. nene. Nĩ irĩ speed nyĩmbo ciao. Nyĩmbo ciao nĩ irĩ speed. Ĩĩ. Na rwĩmbo rwao nĩ marũiyũkagia wega. Ĩĩ. Yonie nginya mũborithi wĩ hau nĩ ariganĩirwo e duty. Ndona hiũria njohero hanini. Etamemolezeze. Erwo, erwo, Korir bwana. Korir. Inspector Korir bwana. Inspector Korir. Yakwambĩte kũriganĩrwo na uniform. Unaenda sana ba- unaoba tu. Unaoba. Ah, sorry bwana, unajua. Najua vile imefikishwa nimesikia kameingia mpaka. Eh, rekoriganĩirwo. I will look for that clip, I will show you. Kwenda iye Ahiũria njohero. munetali. Eh, iye munetali aini ya njohero. Ero, wacha kutingisa gerauni. Najua mshibi iko na gerauni, Inspector Gorel. Sergeant. Ĩĩ. Sergeant, enda kwa Goril mwambie amejisahau. Goril, Goril, ana nini? Unajisahau? Ah, sorry bwana, najua kamsiki kameishika. Najua kwanza maspika wameweka maspika spika kwa. Eh, nĩkũrũrĩte. Na niĩ kana ngaruia nĩ aheirwo handũ. Ĩĩ, Nĩ ngũmuonete mũhiũko kũu. Nĩmuonie na kauda. Junior. Rothi akimera habari yenu, mimi ndio Dulu, mimi ndio Galoya Dulu. Ĩ. Ate ngaro gani Galoya. Ngaloia. Awe ngaroya ngaroya, uko kitengo gani? We ni jeshi, we ni jeshi, si jeshi hiyo Ya kĩgoco. Ni jeshi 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 ile ya jeshi, mũtikangũithie. Ah, oh, wewe ulikuwa kwa kampeni. Eh, ni mimi. Sasa siku hizi niko presidential. Eh, nini? Protocol. Ii. Umesema wewe ni Ngaroya? Edgar Dulu. Happy Dulu. Happy Dulu ya leta. Happy Dulu ya legade. Ah, sasa ukiongea hivyo nimeanza kuconnect. Nimeanza kuconnect. Nimeanza kusikia hiyo sauti ni familia. Hiyo sauti ni, hebu sema tena. Wapi Dulu ya leta. Ah, perfect, nimekujua. Si ni wewe mlikuwa mnashinda na Ichungwa na Nyoro. Yakenu. Yani yakenu. Ndagura mũkara ũcio. Korir bado na Joma. No rĩu rĩ, kũringana Ona harĩa mũgathe arĩkĩirie ũhoro rĩ, gĩthaa kĩu nakĩo no kĩmũteng'erie, tondũ nĩ ũhũthũ mũkore irio itarĩ ona ciakorwo nĩ hĩu rĩ, itibangĩtwo. Yes, no igue ngaruierwo atĩ ibi ibisha wimbo mbili tatu, takongeza zingine zingine tatu, kitala yambia Bon Msabi muendelee na protocol. Sakula ndio ijakatakatwo nini saradi. Alafu mesa hazijapangwo. Pesa hazijapangwo sasa hii. Najua boss ameenda mbio mbio. Najua boss ni mtu ya mapema ndio best. Sasa mapema ndio best, amepeleka mbio mbio. Sasa mjue vile mta tacheza na program. Program mmepakisha artist wangapi? Rudia tena Chepchumba. Hii ya Emily Chepchumba. Hiyo naona imefurahisha mpaka mkubwa. Weka ingine moja Chepchumba. Umenye ona andũ mathiĩte igongona rĩ, ningĩ matiendaga rĩthire tene. Ndũgacoke na kũrĩa wĩra ũthi wĩra. Rutia ile ile wewe nasema kitugul. Hiyo rutia. Hiyo kitugul. Etho ũngĩcoka wĩrwo thaa icio nĩ ũngĩa ũtonya. Ai, Korir bwana naye amemaliza mapema. Sasa tutoke hapa mbele ya kamera za kimataifa tuende kufukuza watu ya janga. Korir bwana. Uliza sergeant anatakaje? Hey, sasa sasa huwezi enda kutoka. Tutoke hapa tuende kupiga patrol. Ai ai ai, unajua hiyo sasa ni kubatilisiwa haraka. Nilikuwa mbele ya rais, sasa naenda kushikana na watu ya nduti. Rũgongo rĩ, ndwĩ rũgongo nĩkuo rĩu mĩri itũ ĩrĩ mũciĩ. Nĩ ũikarangaga ũguo ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũhĩndĩte cirio mũno. Atĩ cirio? Yes. Irio nyũmũ. Irio nyũmũ. Ĩ, cirio nĩ irio nyũmũ. Ũkaũra mathabu ũkona warĩa gĩtheri rĩ, ũkĩgarũragĩra na ngima, na rũcinĩ ũkũrokeire ũcũrũ. So you are around maize. Ona ona kwana ũguo rĩ, na nĩ holiday rĩ, no mwaka njethe form. Yes. Ngarũrĩre kidogo. Yes. Na ũkamenya rĩu nĩ ũĩ maneighbor maku na andũ a mũhĩrĩga nĩ ũĩ kũndũ kũgarũragĩrwo kwĩ ũndũ. Yes. Kana nĩ ũraiguĩte kamũhwa. Yes. Kũna kũrĩ ũndũ. Kwĩna ageni. Marauma kũrĩa na rumoru. Yes. Na ageni matikĩrugagĩrwo gĩthere. Aca. Yes. Ageni ti a gũcinĩrwo mbembe. Na ona mũndũ ethithio ũguo na gabanga gake. Akinya hau rũgiri-inĩ rĩ, ũkona anjia gũceha rũgiri. Wanjoji! Wanjoji ĩno mĩtare ndĩrĩgĩtema ciana, ndĩrĩgĩtheca ciana gũkũ. Mwamĩrekererio hau? Nĩ ũcio ũretanĩra rũgiri-inĩ ndũtonye. Haya, Awena ageni. You have to put to have that element of surprise. You have to be a good actor. Na ulikuwa unajua. Haya, haya, kawena ageni Wanjoji. Haya. Mũndũ nũ? He, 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 he. Wakaro. Yai wakwa. Kĩgeithie. Ai, ndiko hana ũyũ. Rĩ hĩndĩ ĩyo umbĩte ta macagi. Na acomoka mũgũnda. Ndiko hana ũũ nĩ he tũmĩo gũcokagĩrĩria kĩanda. Yes. Otherwise kũrĩa Nyarumoro gwakĩrwo atĩa? Ũũ tũtirĩ ũru. Hĩndĩ ĩyo nĩ story araraihia. Na nĩona mũndũ okĩra, athiĩ riko. Na nĩ mũndũ wa mũciĩ ũrĩkũ? Mũndũ wa mũciĩ ũcio. Yes. Na andũ acio probably hihi nĩ moĩ nĩ mũndũ ũkaga ũguo opportunistic, no matingĩmũconorithia mbere ya ageni. Nĩ mamũĩ o. Ũiguaga kuma riko. Ayanĩte story. Gũkũ tũrĩ o kuo ĩ. Kĩndũ gĩatwarirwo hanini nĩ itiki rĩu nĩ tũthiũrũrũkagĩra ya hanyu ona ndĩrarĩ na nyũkwa yeni. Coka igua. Wabura-njĩ. Oi. Ũkũrĩa spinach kana kabici? Njĩkĩrĩra minicaci. Kacumbari wendaga biribiri kana gatari? Acha niĩ indo ndũrũ ndiendaga. Aco nĩ moĩ appetite yake rĩ. Makamũmbĩra wega. Na ciarehwo hau rĩ, andũ acio matikoragwo atĩ na chills. Mauga, "Ah, nĩ ũngĩanyongerera tũcabaci twĩrĩ. Tũcabaci wakorwo twĩho rĩ." Angĩkorwo mũtikũninũkĩtie. Ndio. Tũtũ tũtihĩtanagia. Ningĩ no ndĩrathiĩ magego makwa ũguo marehete thĩna. Yes. Mũkimo rĩ nĩ wa nyũmũ. Rĩu nĩ mũndũ he not invited. Ndĩroria mũkimo kana nĩ wa mbembe nyũmũ. Nĩ aramenya he is very well cushioned nĩ ageni. So ciũria ciothe aroria silly as they are. Nĩ igũco? Nĩ igũcokio. Nĩ wa njua wa Furaji. Oh, ĩĩ, ai, ona ndakĩigua nĩ wa minji. Yes. Gacumbĩ kanini. Minjĩrie. Acoka gaikara ũguo kũu. Akamenya rĩu script yake ũrĩa ĩhana rĩ. Ĩyo yuma script yakwa ahonoki. Tondũ mũciĩ ũcio nĩ mũhonoke. Akamenya rĩu mũciĩ ũcio ũngĩ rĩ. Nĩkuo ĩgũthiĩ rĩu kũharũrũki. Kwĩna ya moko. Yes. Akagayania thoni aka diversify. Nĩ ndaetie indo ciothe mũciĩ ũmwe. Ĩ no nginya a spread the needs. Yes. And a spread. Angĩona ndigũikara ĩ. Ah, nĩ ũthĩ ngwĩre mwaruga wega. Mwagĩcoka na rumoro rĩ. Mũgĩtũgeithanĩria ĩ. No no anga mũragĩthiĩ mũtikũrara. Rĩu andũ a kũu makoria, maroria nĩ na ngoro. Maroria nĩ mararara mararara gwake. You know you are a nuisance to them, but they cannot show. No rĩu nĩ ũndũ wa kaba ya ageni rĩ. Yes. You enjoy those sweet moments. Yes. Na agacoka akamenya rĩu mũkiuma rũciũ rĩ, nĩ mũcokaga mũgakũnjũra. Mũtigakĩgera hakwa mũgĩthiĩ. Host makaigua ũru. Nĩ hagĩrire rĩu ngari nĩ itonyaga mũciĩ. No mũhĩtũkĩre o hau ĩ. Mũgĩkĩnjĩra akua hĩri. You know, that's a coded language for mũkĩendia. Nĩ mũke na nĩ mũkĩbangaga. Yes. Nĩ mũkahĩtũkĩra mũkĩnjugagĩra ũhoro. Na tondũ ndinahota gũka na nyina wa Buranji rĩ. Ndũkĩarĩ o hau. Mũke mũkĩgeithagia tata guo. Ĩni. Nawe mbũrũke ũkĩgeithagia mũrika guo. Nĩwaigua nĩ arĩa gũtuthwo nĩ ndegwa. Akarehe nginya maũndũ rĩu necessitating a visit. Ndakoretwo e mwega no nĩ aragĩthiĩte kwa mũbĩai. No nĩ mũgakĩmuona rũciũ. Already we nĩ abanga. Yes. Nĩ amwĩra rũciũ mũgĩbanga itinerary yanyu. Yes. Mũmũfix handũ. Exactly. Halo akauma kũu. Ah, thiĩ mũciĩ ũngĩ. Aya. Ah, job. Ayubu. Ah, ndio. Ndakorwo ndauma kwa wa Njonji. Wĩra mekũhete na gũtirĩ. Wĩra ũrĩa kuhetwo nĩ wa kũrĩa na nĩ wa kwĩhe. Andũ ngũnyitaga itemi kũu ĩ. Ndũkĩ rĩu ageni acio ao no mũhaka makĩarĩrio. Na niĩ ngwaragia handũ-inĩ ha mũhĩrĩga. Yes. Ndakiuga tondũ gũkũ no iniũrũ na ritho rĩ. Handũ hangĩgamera itherero. Ngĩgerere ngĩkũng'etagia ĩ. Ndio. Atĩrĩrĩ kaĩ mwĩna aya ũrĩa tiwa ba macho. Arĩ mũrebi kana nĩ ndĩrakĩona ũguo. Acha Tonya. Gũkũ angĩgĩkerũrirwo tene. Gatĩrĩrĩ andũ a ng'ano nyingĩ wa Buranji. Yarĩa kamũkorobia-inĩ. Wahĩtũka marigũ nĩ na hau. Haya. Ah. Ndiarĩ na tũtawa no rĩu nĩndĩtũninĩte. Ndĩraigua igĩtũnina ndanina kiumia rĩ, no njokerere mũtugo wakwa. Na kamũndũ kau kahĩnda wega rĩ, kũrĩa kaheirwo irio rĩ, no karĩhĩtũkagĩra hau, no karĩhĩtũkĩra hau akĩrumana. Kwendeni nyinyi na rumora nĩ Australia iko ici cingĩconoka kiwa mwerageni ĩĩ tũtaceragĩrwo tũtacereragwo nĩ tũrĩ twakua wakwĩtaga general yai ũkwenda na agakira athiĩ nĩ achieve arĩire kuo rũcinĩ nĩ uma na mũrigo wa kũmaruma. Marugĩra wĩra wao wa kũrumwo. Yes, kwenda nyinyi nĩ mũkũmenya njĩtagwo Franji, former FBI. Wĩ ndiandĩkĩtwo cekũra nĩ kũrangĩra ũkĩiywo ũgĩtuĩka nĩwe wabanga. Nĩnyuĩ maugire nĩ ndabangire cukuru kũiywo ndĩ ng'oing'o. Mũbutithie. You locust. Acoka rĩu arũrie biũ indo kau maot na agathiĩ rũcinĩ rũrũ gĩakorio nĩkĩo ũrakĩrumanagĩra bara. Oh, niĩ Niĩ ndĩraruma mũndũ nĩ mũiyagĩrĩra andũ ihenya. Niĩ ndauma kwa Njonji ndĩraikũrũkire kahora. Ona ndĩrakĩgeithia kahũa-inĩ. Nĩ kahũa-inĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, nĩ gũkorwo na cul-de-sac. Cul-de-sac nĩ rĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩa wonaga yaingĩra handũ rĩ, ndĩrĩ riumĩrĩro, ĩthiũrũrũkaga ĩgacoka o harĩ ũyũ. Ĩtagwo cul-de-sac. Rĩu he cul-de-sac ĩkoragwo kũrĩa kĩanda warũga kahũa-inĩ no access mĩgũnda ĩno, no ndũngĩcoka main. Ndĩrageria kahũa-inĩ ni ndakĩruma andũ kahũa-inĩ. Thaa Rĩ, I belong to those days of the dark days. We niĩ thomeire kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Iego Secondary School. Mix ĩndĩ yarĩ Iego Secondary School Mixed Day and Boarding, PO Box 655, Murang'a Kange. You see, it is now a very good school. Nĩ yagĩrĩire infrastructure nginya ĩkĩgĩa ngoroba. Yes, and the beautiful administration block. Ithuĩ tũgĩthoma Iego twĩna maca wa magi na mrĩ na Kamau wa Ndutu rĩ, mm nake athomeire Iego. Aya, onake athomeire Iego. Dr. Stanley Kamau wa Ndutu athomeire kũu, though these times were darker than yours. You see, ithuĩ tũgĩthoma Iego rĩ, na nĩ wega arutwo arĩa marathomera kũu mamenye how privileged they are rĩ. One, gũtiarĩ rami. Irami yoka thutha the other day. Waigĩrwo mũkangu, ithe waigĩrwo St. Mary ũtuĩkanie wa nduhu yothe na hau nĩ haraihu. Hau nĩ haraya. Ũngĩkaina manyakahũra. Hau nĩ haraihu. Haraihu. Rĩu twathiaga ũkaigua handũ hetagwo Karurĩ, yes. Karure harĩa hakuhĩ na Kahuhia. Yes. Kana ũkaigĩrwo mũkangu na mũkangu kurĩte rĩ, mũikũrũko ũcio rĩ nĩ ũkũharũrũka wĩ thĩ. Times have changed. Kana ũkaigĩrwo Kangema, which is far also. Kũu rĩu nĩ kũraihu makĩria. Rĩu handũ harĩ convenient rĩ, nĩ hau hetagwo nĩ Kabũkũ. Kabũkũ. Yes, just, stage ya Kabũkũ. Just after Kahuhia on your way to Koimbi. Waigĩrwo hau rũgatureki kilomita ta 8. Harĩa karũĩ-inĩ. Yes. Gũtiarĩ rami na gũtiarĩ thitima na twarĩ boarding. Rĩu especially twahũthagĩra solar. Solar ciarĩ reliable first term. Na of course solar rĩ, investment ya solar ndĩa investaga security lights, nĩ kĩrathi thĩinĩ. Nĩ thĩinĩ tu. Yes. Nja rĩu you find your way. Ndĩwona tũgĩka prep tũkĩnegena rĩ, mwei wa deputy aria mwĩ thĩinĩ mũtiramuona kwana ta kwĩna ndirica cia one way. We enja nĩ arona. Waigua Mr. Keigo e mahũa-inĩ kaigua uga ngoni. Gĩcũhĩ Macharia. Who is that? Karoitha. Out. Ndwĩ ona akĩmwĩta ũguo mũramwetha. No thauti mũraigua. Kwarĩ nduma. Rĩu second term nĩho rũgano rwaritũhagĩra tondũ cora citiakĩigaga onakĩ. Rĩu second term nĩ kwagĩa heho gũtirĩ riũa. Yes. Rĩu kwarĩ na portfolio yarĩ ho. A very important department cukuru-inĩ. Yetagwo rĩu captain wa matawa. Captain wa matawa. Kwa business ya captain wa matawa second term rĩ. Yarĩ kũhuhĩra karabai. Na ofici yake nĩ yarĩ security of tenure. Etagwo lights captain. Etagwo lights captain. He karumu ahetwo karĩ gatagatĩ ga kĩrathi gĩa form 2 na form 1. That is like a whole state department. Yeah, and then yeah, akĩta kĩrĩa Seven Fox. Ĩyo nĩ ta what do you call this? Nĩ Ken Jen. Na no arĩ marambũca. No arĩ marambũca tondũ nĩ allianceaga na villagers makagĩa black market ya maguta tawa. Wabici ĩyo yakĩrĩ ona marĩa. Rĩu rĩu bũrũri ĩ rĩu the school administration yagũraga mĩtũngi. Yes. O mũtũngi nĩ eheragia kabũyũ. Nĩ akamaga. Wĩra wake wakorwo rĩu kũiga matawa na raini kũmacocera Makarabai. Na ndiathomaga rĩ tondũ rĩu prep irĩ citiranjia kĩndũ thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ na nuthu cia ũtukũ. Atindaga raundi kuongerera pressure. Ũcio nake nĩ angĩandibubaga mahinya. Aca gũtiarĩ manpower ya Nĩ angĩandibubaga mahinya. Wanyihia pressure rĩ. Prefect wa kĩrathi akongerera pressure. Nake rĩ nĩ ũndũ wa andũ amwe gũkorwo matarĩ na expertise ya kũ maintain rũtambĩ rĩ. Wahota gũita rũtambĩ nyingĩ. Maũndũ mamwe ekaga hands on. Ona oka akamba akaruta ngũbia. Ũcio ndagĩthomaga. Mũkamba gũpũzi gĩthomo tondũ rĩu karabai ke rungu rwa desk. Akaigĩte gatagatĩ ka magũrũ no mbombo. Gacu gaka nĩ ũmwe wanyu rĩu acurie. Nĩ twendete karabai tondũ one nĩ karĩ ũrugarĩ. Karabai karĩ ũrugarĩ. Second term. Gacoka rĩu athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Akahũra mbombo. Rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ. Waigua rĩu nĩ iye secondary gũtirĩ thitima onakĩ. Wauma kĩrathi wathiĩ rĩu kĩndũ gĩtagwo total eclipse. Nduma-inĩ. Wathiĩ ũkaigua waũtha mũndũ ndu. Etereire maitho make mamenyere nduma. Tondũ motheri-inĩ very sharp. Yes. Ningĩ nĩ athiĩ nduma-inĩ. Yes. And the infrastructure there was very poor. Gũtiarĩ nginya baranda atĩ ya kuma irathi gũthiĩ ndomu. Kwarĩ mũnyũrũrũko wa ndoro ta ĩrĩa yuma Kericho. Gũkũ andũ mateire iratũ ndoro-inĩ Kericho. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩikũrũka ndomu rĩ, mũndũ ũmwe angĩatindirũkire akĩraga na acio. Na priority ya state department ya lights captain rĩ, ndiatambũraga ndomu ta priority. Mwakinya ndomu rĩ, you fumble your way. Koguo ndomu mwathiaga na nduma. Yes. Itawa rĩ, wathiaga o ndomu ĩrĩa rĩu lights captain akoragwo. Aya angĩ mũndũ athi na thaha. Ti ũũ. Nĩ ũndũ ĩkona yaku ĩkoragwo. Nĩ ũndũ waingĩra ndomu ũthiaga itherero. Kana ũgakĩgama. Ende ũyũ ũkipaga right kana ũkipaga left. Wathiĩ ũkĩarekia ũgakĩa. Na tũgĩthoma. You should be awarded. So there was Festus Gitonga. There was Muthaka. Na Karuitha. Na we Karuitha rĩu nĩ mwendia mũnene wa indo cia thitima Murang'a. He was inspired. Nĩ kwĩhokerwo tũrabai. Wamuonaga mũhuko na kanyamũ karĩa ga spirit. Kau nĩko rĩu karĩ instrument of Akĩrĩ powerful. Tondũ angĩkorwo nginya nĩ akamaga maguta rĩ. Kwanja kwanja Karuitha nĩ amakamaga. Isaac Karuitha. Rĩu kũngĩgĩire emergency ũtukũ rĩ. Tondũ rĩmwe nĩ waigua especially kwĩ andũ ya airĩtu rĩ. Reaction time yakwa limited tondũ captain angĩkacocera Karabaĩ ũmenye gwakia nĩ process. Kambe gekĩrwo spirit. Kahũrwo kĩbiriti. Gacoke rĩu kahũrwo mĩrukĩ. Yes. Gacoke gakuo gatwarwo rĩu harĩa hena. That is very slow response. No, but we did well. We had 3 cows. Ĩmwe yetagwo Waiyego. Acio aroragwo nĩ wa Mercy. Waiyego nĩ ng'ombe nginya yahingũragĩra mũberethi. Na nĩ twarĩ thĩna wa maĩ. Let me tell you. Thĩna wa maĩ naguo warĩ ũngĩ. Tondũ maĩ ma main ma pipe ti maita maingĩ mokaga. Rĩmwe nĩ twaninũkagia itangi tũgathiĩ karũĩ getagwo Gatondo. It's around 3 kilometers away. Mwathomaga rĩ? Tondũ you had a lot of work to do to support the school. Not the school supporting you. Ona rĩmwe rĩ, ona rĩmwe mwĩ gatagatĩ ga kĩrathi nĩ waiguaga principal Mr. Muturi oka. He's now retired. Nĩwe ũrarĩ principal wa Gĩtoero. Agoka. Excuse me. May I have 10 boys? Mũkaguo. Mwathi gũtũnga bikabu ya mboga nĩ ĩkwamire. No. Inyuĩ mwabatiĩ kũheo HSC. HSC na tũnyihĩrio pointi cia kuoywo kambĩ. We are from the struggle.